Uthuthuria wonanitie ati makiria ma airitu 13,000 nio matigaga cukuru ni undu wa kuoha nda tene guku bururi-ini. We have detected a high number of candidates who became mothers during the 3 days of KCPE. If this is happening all year round, then the country could be facing a real crisis. Thutha wa minista wa githomo Amina Mohamed kumba kamiti ya guthuthuria kiria kiraria kingi airitu anini makioha nda na kugia ciana magika kigeranio nene ni numanirire na tuiritu turia tutwikanitie itu ria kuoha nda turi cukuru tutahingitia miaka 18. Ndiragia na giikaro na kairitu gaka karia gweta muthoni no tirio ritwa ria kuriama ari mwaka wake wa muthia ni gweke kigeranio gia kcse nirio amenyire ni ohete nda thutha wa gutuma ndugu ya wendo na mwanake kwa ihinda ria miaka 3. Sabile niligundua nikaambia baba mtoto niko na ball akaruka akaniambia si yake. Thutha wa ithe wa mwana kumutiganiria muthoni agitua itua ria guthii na mbere na githomo kibarua kinene kiari gia kuhithirira nda ndakamenyeke ni arutani na arutwo aria angi ni muritu. Hiyo days zote nilikuwa na make sure at least nisilale class. Juu hata nilikuwa naambianga Mungu usinialau ulale class watu wa notice nifukuze shule mapema. Thiku igiri mbere ya kigeranio kiambiriirie nirio muthoni aheirwo mwana ona rukenge rwake rutanatua rurira muthoni ari kirathi agika kigeranio araririkana uria atigaga akamairia ria nyondo na gutiga mwana wake moko-ini ma mwari wa nyina uria ihinda-ini riu wari kirathi gia keri nikio grade 2. Unajua kwa class kwanza the moment unasikia breast inauma maziwa unakumbuka mtoto analia. Sasa nilikuwa nasema juu ni mdogo atapenda mchezo. Anaweza cha mtoto, unafikiria vitu mingi kama hizo. Alafu tena mimi nilikuwa hiyo time unajua umeshonwa unasikia pia uchungu hata huwezi concentrate kwa mtihani. Thegia ya morito makiria ma guthekwo ni arutwo aria angi ni kuoha nda tene muthoni agikira kio kigeranio-ini na kunyita grade ya C. Kwa naona nikata kwenda kufanyia kumalizia mtihani huyo mtoto wangu ndamlea aje. Babake amemruka kwetu tuko background yetu iko chini. Sasa atalelewa na nani? Si beta niende shule ni make the right thing. Ihinda-ini riri arugamirirwo ni gikundi kia wendi mwega guthomera kothi yo thaka kiroto giake ni gugatuika murigitani. Murata wake uria gweta wa muyu onake ohire nda kiambiriria-ini kia mwaka ucio urathirire ari kirathi gia form 4 no korwo wa miaka 17. Ahingia mieri 5 nirio ahotire kwira muciari wake ni muritu. Nikamwambia nilikula githeri shule tumbo imefura. Akaniambia hapana mimi sioni ukiwa sawa. Niambie ukweli uko na mimba? Nikamwambia hapana mama mimi sina mimba. Mimba gani? Akaniambia mimi mzazi najua. Nikamwambia ukweli mama mimi sina mimba. Akaniambia twende tupime. Nikakataa. Sasa huyu besti yangu sasa tulienda naye. Ndakamwambia mama Immaculate ako na mimba lakini amogopa kuambia utamfukuza nyumbani. Jatukano nene ikigia gatagati gake na nyina. Nikijaribu kumwongelesha hataki kuniongelesha. Hata akipakua food eke wengine mia niwache. So tukaka hivyo like one nikaona hapana hii imezidi. Nikataka kwenda kujiua. Wa muyu aheirwo mwana mweri umwe mbere ya kigeranio kinene gwikwo na kumutiga ureri-ini wa showe gugikiana gugituka wa muyu aihuragwo ni meciria ma mwana wake na makiria riria uniform yake yaihugio ni iria ria nyondo. Nilikuwa naenda kuomba maji moto na kuja na mwaga kwa ndoo na zikamua. Nikishakamua nikikaa like tena 30 minutes zinajaa. Nikikaa hivi kidogo nakumbuka mtoto nimemwacha nyumbani akiwa mdogo. Maybe anasumbua. Na hiyo wakati kitovu iko imepona. Maybe analia, maybe apati maziwa vizuri. Huhokanio-ini ici ciothe wa muyu akinyita grade ya C+. Kiroto giake ari gugatuika wakiri. Kuringana na mutarani Susan Gitao noria unyitete itemi nene hari guteithiriria tuiritu tatutu na njira ya kumahe kothi cia moko thina kano kia micini ni kihumo kinene kia airitu kuoha nda tene magietha wagiriru. Ukaigua ringi ruciaro ru kana mucii ucio
ciana icio ciathitwaranĩte ũguo atirathi iciohete nda ciĩ no nĩkĩ kĩu warĩkirie kũhingũrĩrwo wĩ mũnini ũtarĩ na mathomo ma gũtwarana na mũtũrĩre waku na gũtwarana nginya na rika rĩaku. Harĩ tũirĩtu 13,000 tũrĩa tũtigaga cukuru thutha wao kuoha nda, aingĩ ao matũragia merirĩria ma gũcoka cukuru. Thutha wa aciari a mũirĩtu ũyũ ũrĩa ngwĩta Wangari gũikara makĩagaga mbeca cia bithi, ekorire agĩcokera irathi o nginya akĩhingia mĩaka 15 arĩ kĩrathi gĩa gatano. Gatagati-inĩ ka mathĩna nĩrĩo mũrata wake ũrĩa warĩ mũkũrakũrũ kũmũkĩra amwĩrĩire wĩra na akĩmũruta kwao gĩcagi na kũmũrehe Nairobi. Kũringana na Wangari, ũyũ nĩguo warĩ mũthia wa mathomo make na kĩambĩrĩria kĩa mathĩna moreri thutha wake kuoha nda onithanio na mũndũrũme ũrĩa augĩte amwĩrĩire kũmũhe mũtũrĩre mwega. Ndathire ũtarĩ harĩ handũ ha kwĩhe, yani kwĩyeheria thĩna-inĩ, no kumbe nĩ thĩna ndeyongagĩrĩra. Wangari erirĩirie o gũcoka kĩrathi gĩa gatano harĩa atigĩire athome o nginya atuĩke mũrutani. Ndionire mũndũ ũngĩnjĩra nĩ njagĩrĩire gũcoka cukuru, no nĩ ndũrĩte ndĩna merirĩria maingĩ mũno ma gũcoka nginya ngaugaga ona korwo no njĩrwo njĩkĩre uniform ta ciana ciakwa no tũthiĩ na tũgathoma onao. Ũtheremu wa HIV/AIDS gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ ũkoretwo wĩremereirie makĩria nĩ tondũ wa ciana cia airitu kuonanwo nacio kĩmwĩrĩ citamenyete bata wa kũhũthĩra mĩbira ya kwĩgitĩra. Macũngĩrĩro arĩ kũruta nda rĩrĩa airitu aya maigua matieharĩirie gwĩtwo mami. Ona gũtuĩka aingĩ ao no mahotaga gwĩcokanĩrĩria na makerũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, ũthuthuria wonanĩtie atĩ rĩrĩa mũirĩtu mũnini kĩmĩaka oha nda, ũndũ ũcio wa kũrũga kuma wana-inĩ wake na gũtuĩka mũciari ikereka-inĩ rĩmwe ũrĩ na ũhoti wa kũmũthumbũra meciria na toguo gũthingithia mũtũrĩre wake. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.